Nyabara wa timu ya Malkia Strikers Paul Botok augite nyarari ciake ni ciharĩirie wega gũtigĩrĩra ni matetera gikombe giki kwa rita rĩngĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Malkia Strikers maigitwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe na timu ya bũrũri wa Cameroon, Algeria, oro ũndũ ũmwe na timu ya bũrũri wa Senegal, na gũkũ grupu ya mbere ĩkĩũmbũka ũmũthĩ, grupu icio ingĩ citanyĩtwo kũmbũka kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Weka maanani tusifanye ile intensive training ambayo inaweza cause injury wakati kwa sababu ile masiku zimebaki ni chache mno. Kũngĩ nakuo kĩharo-inĩ kĩa GP Karting mwena wa Langata nĩ maharĩrĩirie mbitika cia mwanya ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru cihingĩte. Mbitika ici cikuruhanĩtie ciana nini oro ũndũ ũmwe na andũ agima gũkũ magĩetha mũtwarithia ngũthi wa ngari ici nini. My name is Jaden Sheth. I'm 7 years old. I feel good and fun. I feel like I'm going fast. I love GP Karting because you may know how to drive cars when you become big. And the reason why I've come here is to have fun. Kũringana na arũgamĩrĩri marĩtwo manene ma ũtwarithia wa ngari ici, gĩkĩ nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathi kĩa mbere, makiuga nĩ njĩra njega ya kũrera matereba ma ihenya. This is the holiday time. Try to take whichever days I can off from work. Just bring them here. They enjoy themselves. They have a good time. And it's just a break from, they are on holiday, so it is a break for them. For sure, parents are actually supporting their kids on various activities, especially since the CBC have actually come on board. So most of the schools are actually in sports. So most parents bring their kids over to GP Karting when it's holiday. Akenya gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio kũingĩrĩra ũtwarithia-inĩ wa ngari, kuona bũrũri wa Kenya nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa megũkorwo makĩhũthĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia safari rally cia thĩ yothe.